Kuma rĩrĩa thukuru wa Murang'a High watangathirwo gũkorwo na mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega bũrũri-inĩ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE, namba nene ya aciari makoretwo makĩenda ciana ciao ciheo mweke wa gũthomera kuo. Nĩtũkoretwo tũkĩona aciari aingĩ mũno gũtũhũrĩra thimũ ona gũka gũkũ cukuru makĩenda ciana ciao cioywo cukuru ũyũ, no nĩtũrakĩmera ũrĩa mũtaratara ũkoragwo ũhana atĩ cukuru tũtioyaga ciana. Ciana cioyagwo nĩ Ministry of Education na through computers online. No kũringana na mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Willy Mwangi Kuria, ũnyihu wa irathi na gwa gũkomwo nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahingĩrĩria kuoya namba nene ya arutwo ta ũrĩa mangĩenda. Nĩkwenda tũteithĩrĩrie mũno na mbia, nĩũkĩte gũkũ maita merĩ na magatwĩrĩra nĩmegũtũhe mbeca, kũrĩ hĩndĩ matwĩrire mirioni 20, tũtirĩ twaciona mirioni icio 20. Na twageria kwĩra aciari marute mbia, rĩmwe nĩmaregaga kũruta mbia tondũ nĩmerwo nĩ thirikari matikarute mbia, na gwakorwo kwĩna congestion, dormitory, irathi, na thirikari no ĩratũrehera ciana nyingĩ, na kinya mwaka nĩtũreciria rĩngĩ hihi mahota gũtuongerera ciana, na aciari nĩguo tũrekire, nĩmegũka kwĩra mwarimũ amoere ciana. Tuoka ũhoro ũyũ wa mbeca cia capitation nĩ cirarutwo cigatigwo tũkerwo icio nĩ ciake, na tondũ mbeca ici ciarĩ cia gwaka-rĩ, ũgakĩona ciarĩ cia recurrent expenditure, tondũ capitation ndĩarĩ na ũhoro wa mĩako, nĩ kũ introduce-irwo, no ti mbeca cirongereirwo, o icio tũrarĩ nacio-rĩ twanjie gwaka nacio. Rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ, ũkuona nyũmba ĩkĩanjia kĩrathi nĩ kĩrakwo harĩa, no aruti a wĩra arĩa marugaga, mawacimani matirona mĩcara ya kũmarĩha, tondũ mbeca magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo nacio-rĩ nĩcio irerwo ciake. No twende thirikari ĩkĩrore ũndũ ũcio, na korwo nĩtũteithĩrĩrie gwaka dormitory na tũteithĩrĩrie gwaka irathi na laboratory, tũtingĩmaindi gũkorwo twĩna ciana nyingĩ gũkĩra ũguo tũkoretwo twĩnacio. Ona korwo nĩtwĩrwo tuoye ciana ingĩ ta ici tũkoragwo twĩnacio, bata nĩtũkorwo twĩna irathi. Kuria ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa thukuru cia sekondarĩ bũrũri-inĩ atarĩirie kĩgĩna kĩrĩa thukuru ici igayagĩrwo gĩkoretwo gĩ kĩnini, kuona gĩtingĩhota kũhingia mabata mothe, agĩtarĩria nĩ harĩ bata thirikari ĩmongerere kĩgĩna. Na challenge nene macukuru nĩ ya mbeca. Funding kwĩna thĩna mũnene mũno makĩria, tondũ wa mbere macukuru mbeca iria maraheo ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩaka macukuru, thikũ ici itihotaga gũkorwo cigĩũka ũrĩa ciahera ciĩtagwo infrastructure funding, nĩcikoragwo rĩngĩ ciĩna thĩna tondũ rĩngĩ gũtimenyekaga nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩkũheo na ĩrĩkũ ĩtekũheo, tondũ mbeca iria ciumĩte gwa thirikari rĩngĩ itingĩhota kũigana. Anthony Mwaura nĩ mũmemba wa bodi ya thukuru ũyũ, akiuga nĩ marĩ na mũgũnda mũnene ũngĩakwo irathi na nyũmba cia gũkomwo, rĩu akĩenda anyiti itemi na thirikari kũnyitĩrĩra thukuru ũyũ nĩguo ũhote kwandandũka na ona kũgacĩrithia thukuru ingĩ iria irĩ mwena ũyũ. Atongoria a matũra magerie gũthondeka cukuru ciao nĩguo ciothe ikorwo ciĩ njega o ta ũrĩa thukuru ĩno ya Murang'a High School ĩthondeketwo. Tũngĩkorwo twĩna thukuru nyingĩ njega-rĩ, ciana nĩikũgayanio, nĩguo gwatigaga gũkorwo kwĩna aciari aingĩ marenda gũka gũkũ, aciari aingĩ matware cukuru icio ingĩ ciothe tondũ nĩigũkorwo cirĩ njega. Koguo andũ matũra-inĩ nĩmekwenda mathondeke cukuru ciao, andũ a itũra nĩmatige kũrĩra Nairobi, nĩmacoke kwao mĩciĩ, mathiĩ macoke kũrĩa maumire, mathondeke cukuru icio. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.